Thutha wa magavana matiganĩte kuma kaunti ndiganu gũkorwo makĩhĩtithio nĩguo kuoya matamu ma wathani, mũingĩ rĩu ũroneka gũkorwo arĩ guo ũragunĩka makĩria kumana na kũregeria kwa mĩtaratara ya kuonjorithia. Kaunti-inĩ ya Nairobi, hĩndĩ ya kwĩhĩtithia kwa gavana wa kaunti ĩno Mike Mbuvi Sonko, kĩĩranĩro kiuma kũrĩ onjoria anini arĩa matabanagia wonjoria thoko-inĩ itiganĩte, akĩmerĩra kũregeria mĩtaratara ya license cia ũruti wa wĩra. We shall build enough markets for our small scale traders and review licenses to enhance ease of doing business. Nao onjoria anini kuma kaunti-inĩ ya Kiambu marĩ na ũndũ wa gũkenerera makĩria thutha wa kũheo mwĩhoko wa kwaga kũrĩhaga marĩhi ma license cia mawĩra mao. We shall within 100 days remove all licenses on barber shops, saloons and levy on agricultural produce including milk. Sasa maneno ya saloon, maneno ya kinyozi, mtu akitaka kufungua tu anaenda pale nje na makasi na mashini anaanza kushu. Hakuna kulipa tena. The governor elect Kaunti-inĩ ya Murang'a arĩmi magakorwo nĩo maragunĩka makĩria kumana na indo itiganĩte iria mararĩma mĩgũnda-inĩ yao ũndũ ũmwe na maciaro ma mahiũ mao. Ndacera o mũciĩ ndakora mĩtĩ ĩtano yake ya macadamia na mĩtĩ ĩtano yake ya avocado na ng'ombe ĩmwe ĩikarĩte harĩa na kahũa itina iria 50 na icio ingĩ mũndũ athondeke. Shall always truly and diligently serve the people. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru, gavana Mũthureli Kinyanjui onake gĩkabu gĩake gĩtiagĩte ciĩranĩro. Every cost incurred by the county must be justifiable and directly connected to service delivery. Rĩu kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ kuona kana igũtigwo irio ciĩranĩro tu kana nĩ cigũkinyanĩrio nĩ magavana aya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbatarũ wa Mwangi.